Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Shemanio wanyu na Ngai mwĩũgagĩre na ũtheru. Ngai witũ arogocwo, Mwathani aroneneha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arwambararie mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe mũthenya wa gatano mweri ũrĩa tũrorete mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Nĩkuo tugakorwo na mahoya maitũ ma o mweri. Umenye tutunganaga o mweri Friday ya mbere ya mweri nĩguo tutunganaga, na Friday ĩno nĩ mweri ĩmwe mweri wa kenda. Tugakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tugakorwo tukĩambararia Ngai, tũtũgĩria Ngai na kũnenehia Ngai. Na theme ya mũthenya ũcio nĩ gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega, kũraha rĩtwa rĩa Ngai, kwambararia rĩtwa rĩa Ngai, gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkanyitanĩra mwena ithuĩ, nĩ twagwĩta we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩgongona-inĩ, twambate Shilo tũkere Ngai nĩ wega kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũkĩenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũrĩambararia. Niĩ nĩ ngakorwo ho niĩ Reverend Rachel Wakuria. Ukagora kũu ngakinya tene. Asante. Nawe wĩ Theophilus online member ugakinya tene online-inĩ. Theophilus television member ugakinya tene we wĩtwĩroragĩra. Wĩ ũgoka kĩgongona-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nawe still ugoka tene mũthenya ũcio nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwĩyaũrei, mwe matharaita manyu ma mbara, mwĩhotore mwĩhotoro, mwĩhotore ũhoti wa Ngai, tũtoranie ita-inĩ rĩrĩ. Mũrathime na mwĩke wega. Amen. Ngai amwĩke wega, tũcemanie Friday ya mweri ĩmwe mweri wa kenda kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai agwĩke wega ũgakinya tene. Nĩũkangora kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
moru agwitire we nisinawe ugioka Jehova we nisi ugitoria bara nisie niwega Ngai wakwa nikuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega aiai niwega Ngai wakwa nikuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega Ciana gora gekora gitanda-inĩ ngomete ribitari igwĩtara bana yo kĩhonia Rafael niwega Ngai wakwa nĩkũrĩa wanarutana kũrĩa wanakĩria bara wanarũa andũ igani wega aiai niwega Ngai wakwa kuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega Naraguna nyota ciana neneha kirite njagite gia kuria na gia kunyua ngimenya we tiri muheani tiri niwega Ngai wakwa nikuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega aiai niwega Ngai wakwa nikuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega niwega Ngai wakwa nikuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega aiai niwega Ngai wakwa nikuria wanarutana kuria wanakiria bara wanarua andu igani wega Ngai mwene hinya wothe we Jehova muthamaki wa thamaki we thamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ niwe watuheire hinya niwe watuheire ũgĩ na ũmenyo no tũkĩriganĩrwo niwe nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo niwe nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo niwe ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ tũrekere we Ngai wa igũrũ we mwene hinya na ndũkae gũtũnyuguta ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania
tuiguirire tha we mwene thayu, tuiguirire tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩama ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ.
tuthambie tuthere nigetha tukinyanire na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagie njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ. Nowe wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthanio thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra, ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna maathani maku ikũmi Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ. Tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ. Tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe, reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao,
makũhũthia nginya ona arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Twĩ wĩra wa moko maku, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ, ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, we Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũwĩrĩre, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku,
marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ makiugaga gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa Ngai, na nĩ wega gũtungata Ngai nama na roho, ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtiĩgarũrũka meciria maitũ, tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ona angĩũka hana atĩa, ona atariĩ atĩa, ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njikĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio,
no hotani na gĩkeno kĩnene, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ingĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na atumia othe, ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani, mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, no mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai twakũhoya tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngũ ethire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paũlũ oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio, na gũtũũra muoyo nĩ maciaro. Jehova, kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo. Reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ.
uria waritio ni Daudi uhoro wa mundu ndira thi. Ngai wakwa mwathani wakwa Daudi oigire matingĩtũrania na mundu ndira thi. Na tondu ni uri hinya Ngai, na tondu ni uri hinya, na tondu ni uri uhoti wigocithie maundu-ini mothe, tutigithukanie na andu aria ndira thi. Nio turutaga wira nao, nio tumagaraga nao, nio tuikaranagia nao, nio tucemanagia nao. No Daudi akianirira akiuga mundu wothe ndira thi ndangĩtũrania nake nyũmba yake. Ngai o nawe ndũkanatũranie na ndira thi nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya nĩ matũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao. Ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendagĩra maũndũ moru nĩgetha mabutwo mawĩra. Ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova, nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie Mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ. Ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩtie andũ aya ndundu, namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova, magatũma warie na iroto na cioneki. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine Ngai, ndũkareke thĩna wa ũũru wothe na ũũru wothe ũtũkinyĩrĩre, kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku we Ngai kĩgongona kĩama. Ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke thire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo. Ndahera mawĩhia na mawaganu, nguĩte mũrigo wa athuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkanareke nyingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano ma wĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩe na meciria mathũku. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njage gũthikĩrĩria mũgambo waku, thikĩrĩria mũgambo wa mũndũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njagagie kanitha ũyũ, njagagie kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũũgĩ, na ũhe Roho waku mũtheru anjĩrage ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe naniĩ. Ũguo noguo gũtwarana hamwe na athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai, ndaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, ndaneana biacara citũ moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra maya tũrutaga, maya twandĩkĩtwo moko-inĩ maku. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtikwĩhoka mawĩra maya, nĩwe tũkwĩhoka. Tũtikwĩhoka biacara ici, nĩwe tũkwĩhoka. Ngai, tũtigwĩtĩkia mawĩra maya, nĩwe tũgwĩtĩkia. Tũtigwĩtĩkia biacara ici, nĩwe tũgwĩtĩkia.
na tondu ni utoranagia tutoranirie uru wothe tutoranirie bara ciothe kuria tutindanagia nao ni turutite Mwathani kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana gikugaruruka. Ni thengiu ni refu iria tukinyitie, ni thengiu ni hari tukinyukithitie. Ngumo na ugoci ni ciaku. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aya, ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao, ndaria kirathimo iguru ria micii yao. Thuthuria micii no Mwathani, wone ina maruo na mathina. Ni kuri micii iyurite ohinga ni kuri micii iyurite rumena. Jehova handa wendo ni tondu wa utugi na unene waku. Ni kuri micii iyurite ngucanio. Jehova handa wendo ni tondu wa utugi na unene waku. We muriithi uriithagia, rithia micii ya athuri aya na atumia na anake na airitu. Ngai we uriithagia, rithia uturo wa andu aya. Ngai we uthuthuragia ngoro, thuthuria ngoro cia andu aya. Umehokere maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni thengiu, ni twakwambararia muno. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku. Uru wothe uria tungiathiririo ni daimono ni tureganite naguo. Ithuĩ tutigukua ni tugutura muoyo, ithuĩ tutikuonja, ithuĩ ni tutikurwara tondu twi thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tuongerere mahinda na matuko na mathaa ni tondu wa tha ciaku. Ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, we Ngai wa iguru, ndukae kunogio ni ithuĩ. Ririkana twi wira wa moko maku, ririkana niwe watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi, ritwa riaku rirotugira. Ni thengiu ni tondu ni tuhega ihinda ria kwaraniria nawe, ona no utuhega ihinda ria kuhoya, no utuhega ihinda ria guthaithana, ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria utugi waku iguru ria wira uyu twihokeire. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus TV Media Limited, ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church. Ngai muthamaki wa thamaki, ndaria kirathimo iguru ria online members. Ngai tore uturaga muoyo na tondu wi mwihokeku, ndatigithukania igongona ici na uru wothe wa Saitani. No thamaki-ini uria turi thiini waguo ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria uri iguru muno. Twahoya gutungatwo niwe, twahoya gutherio niwe. Ndahitha igongona ici handu itegukinyirika ni Saitani, na tondu Saitani ni ang'eng'anite na wira uyu atigirire ni augũithia na ni auharagania, twi moko-ini maku Ngai. Mubango wothe daimono irabanga ni ndabangũra thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, iguru ria Theophilus TV Media Limited, iguru ria Theophilus Church, ona iguru ria Sirikaya ndungata na ngombo cia wira waku. Mubango wothe igongona ici ungibangirwo ni ndaubangũra. Nie ni ni uteithitie, ni ni utongoretie, ni ni uhete ugi na umenyo, na tondu umenyo uyu ni waku, ndukareke wanangwo ni daimono. Tondu ugi uyu ni waku, ndukareke wanangwo ni Saitani. Na tondu Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni kigongona giaku, wigocithie thiini wakio. Na tondu ni uri uhoti munene, onekanira wira waku, no hoti waku wonekane. Na tondu ndutoragio ni mbara, torania mbara ciothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nigetha ritwa riaku riture rigocetwo. Twitigithukanitie na roho wa kuhunithia, roho wa premature death ni tureganite nacio. Roho wothe wa kuhunithia twawacokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kioneki gikahuna, giki gitikahuna ni tondu ni giaku. Nayo premature death, roho wothe wa death ndaucokia kusimu. Magongona mothe marutitwo ni tondu wa uturo witu na Reverend Rachel, marutitwo ni aria tui muno na aria mari hakuhi na ithui muno, ona aria matatui. Twitigithukanitie namo, tukeohithania na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno.
we Ngai uthamakaga thamaka, we Ngai uhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesũ Kristo aririe na arutwo ake akĩmera, aya matitũthũire, na nĩkĩo maũkĩraga rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩkĩo marigagĩrĩria kũhinga kĩgongona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndakũgoca mũno. We nĩwe ũgũtũũra o ta ũrĩa ũtũire, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩhoka, nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũgũndũraga maũndũ, Ngai ũtharagia gĩkuũ, Ngai ũhandaga muoyo, Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩra waku Mwathani nĩ nginya ũngĩrũgama, kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja thĩ yothe, wĩhokeku waku no nginya wonekane. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia fedha na thahabu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mahiga kana cia mĩtĩ. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũra ngocaga mũrĩithi mwega, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie mwene ũhoti. We mwene riri nĩndagũtĩĩa, we mwene ũhoti nĩndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtorania. Guoko gwaku kũnyitaga muoyo kũrĩkĩrĩirie na gĩkuũ, nĩ ũthengagia gĩkuũ kahanda muoyo, nĩ ũthengagia thĩna ũkahanda ũtonga, tondũ ti-itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Tũtigithũkanie na ruo ruothe, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ndigano. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ maharĩrĩirio matigane na athuri ao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na ciana ciao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na andũ ao ndigano ĩruo. No we tondũ nĩ ũiguaga tha, we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, we tondũ nĩ ũiguaga tũigue. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, mbara ĩrĩa ndaimono iharĩrĩirie nĩ nene, ũru ũrĩa Saitani aharĩrĩirie nĩ mũnene. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ngũkwambararia we ũtatoragio nĩ ũru, nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tũtiĩtigana na arĩa twendaine nao nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiĩtigana na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa ikuũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndigano ya ciana na aciari nĩ tondũ wa ikuũ nĩ ndamĩkanja rũcinĩ rũrũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro na meciria, eheria ndigano ĩno Mwathani, eheria njatũkano ĩno Mwathani, eheria ngapu ĩno Ngai ya ikuũ cia mĩthemba yothe. Ithuĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereirio tũtongorie, nĩwe twetereirio tũtũrie muoyo, nĩwe twetereirio tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ mũtheru Jesũ mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai. Ndigano ya mũthuri na mũtumia
ikuo iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, ikuo cia andũ anyinyi. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania ndigano ĩno. Ndathaithanĩrĩra mĩciĩ mĩnyinyi, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu aya mahikanĩtie mahinda marĩa tũrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria muoyo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa ihiko-inĩ ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuo nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuo nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesu, kĩgongona gĩtheru. Tũkĩregana na ndigano, ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre. Ndigano nĩ thagathagĩtwo, ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi, ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ. Nowe thamakaga thamaka, we Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ. Nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi. Ndagũthaitha ũndekere, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ, mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ, tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, twehererie roho ũyũ mũũru, twehererie roho ũyũ mũũru. Roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja, roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria. Eheria roho wa ndigano Baba, eheria roho wa ndigano Ngai wakwa, roho wa ndigano ya gĩkuũ. Ũthengia Mwathani, nĩ ndaregana na premature death. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ ndiboci ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano. Ngĩciria nĩ ndiboci ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndigano ĩno mĩthĩngie Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ruo rũrũ nĩ ũrũĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, meciria-inĩ makwa, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mahithe. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, ũgĩũka kũrathima nĩ waragia, ũgĩũka kũnũha nĩ waragia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu, kĩgongona gĩtheru. We ũcoketie muoyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa,
wicoketie gikeno mwiri-ini uyu wakwa uguo noguo gucokia muoyo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi noguo kumaturia muoyo tuturie Mwathani ni tugugutungata herete mawihia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na Ngai tondu ni uri tha ritwa riaku reke rionekane hinya waku reke wonekane muno utugi waku reke wonekane muno twiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru tumenyete we niwe Ngai witu tugiguthaitha weherie ndigano ino ya ikuo cia maundu matiganite ya ikuo cia mithemba yothe we niwe Ngai uria tukuinamirira na niwe Ngai uria tuguturira ni thengio Mwathani ni thengio Ngai wa iguru twetiganiria moko-ini maku tumenyete we niwe thayu we niwe gikeno niwe uhotani na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo mwikaribu sana ariothe turanyitanira nao ariothe turi thiini wa studio nao twina Milka Kariuki Ngai witu amurathime na mwike wega na nyu muri mwena-ini wa TV na nyu muri mwena-ini wa online Ngai witu aromuturia na mutuge na mwike wega umuthi niguo tugukorwo tukiambiriria ibuku ritu ria Jeremia 18 na tugukorwo tukirithoma na ni ibuku thomete muno ibuku ria Jeremia 18 ri agona ni ihuthu kuri ithuĩ tondu gutiri utoyu uhoro wa Jeremia 18 ti aingi matoyu uhoro wa Jeremia 18 na tutikugana ni tumioyo na ndikuga ni ndimioi no tukwirekereria roho mutheru wa Ngai nigetha turute ariwe kuria tutoi tumenye na kuria tutataukitwo tumenye ni tondu wa wega wa Ngai. Ngai witu amurathime muno muno ariu na arithe witu na Ngai witu atutungate maundu mothe. Bwana asifiwe sana. Na gwiraga mabuku mangi tugithoma ni mangenagia tondu korwo mundu no aingirire gatagati wina uthu nake riu uthio muhe uhoro wa Jeremia 18 kana iguo kihunji handu ekuga ni wa mutema no ndamenyete atiriri ni rugendo twambaniriirie rugoka rukite we ni kiugo kia Ngai urathoma. Bwana asifiwe sana. Tawicirie thiini waku we ni ki uri womba gikombeka thiini waku ni undu uriku uri weka no gatuika complete ukona undu ucio ni ndambiriirie na ni warikire undu ucio ri haya ona ndieciragia ni ugukinya hau. Mwathani arotuiguirira tha ono kiambiriria process ya gwika maundu maingi maria wikite ri ndweciragia ona ni ukumira nginya hau riu umirite. Ngai witu ni mwega ndika ni uri wamenya ugi no thunduri wa maundu ni umenyo wa Ngai witu. Ngai niaheanaga ugi thino na reke ngwire undu uria umakagia Ngai ndakuheaga ugi ta wa your sister ona muciaranirwo. Ngai ndakuheaga ugi ta wa your brother ona muciaranirwo. Na Ngai ndakuheaga ugi ta wa mundu uria ungi niguo ngwendaga kuga. Tariu ri Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu amwe anyujeragia nao na thimu ngaigua ngoro yakwa ni yakeno na ni enda mundu ucio tondu ndari na maundu maingi. Ni arakuhe kiugo kia ugi ni arakuhe kiugo kia umenyo ni murorania mugwika atia mukugerera njira iriku no kiria gitumaga wone andu aingi makifail thiini wa uturo-ini wa mundu
nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũmbi original rĩ, wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũgĩ waku wa mwanya. Tau ta njĩra atĩrĩrĩ, wakirire atĩ ũgĩciria haya, na no nyume bũrũri wa Kenya thiĩ bũrũri wa ageni, wa ũgeni. Wa mbere, ndũĩ Kĩarabu, ndũĩ Gĩthũngũ, ona Gĩthweri ndũĩ ciugo ithatũ. No wakinya kũrĩa rĩ, Ngai ũyũ wakũheire ũgĩ wa gũgũtwara bũrũri-inĩ ũcio rĩ, akĩhũthia rũrĩmĩ. Ona ndonyuma gĩgũthikĩrĩrio kĩaria mariga ũcio no ng'ania witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Ngai angĩkũhe ũgĩ na gũtongoreria ũgĩ-inĩ ũcio, nĩ ahũthagia maũndũ maku mothe nginya na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ũngĩrwo nĩ baba wanyu explain ũrĩa ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ciakwa, wenje ũnjĩkĩarie ta njĩra atĩrĩrĩ, na aikarĩte hau na kĩboko, na nĩwe mũciari no mũciari. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, woimire gũkũ gwakwa atĩa, ũgĩthiĩ gwĩtũria Nairobi, ũgĩ-succeed, ũkĩona mũciĩ waku, ũkĩona mũtumia na nĩwe waikarire, na rĩu wĩtagwo mũthuri na nĩ wĩtagwo baba. Ndũngĩhota kũ-explain. Nĩ ũgĩ wa Ngai, no cio nĩ ũmbi wa Ngai wondũ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩrwo atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Roici Muthoni, mwĩna wa Ithĩra na Benedita, mũnjĩre atĩrĩ na Margaret Wangari, mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ baba wanyu aikarĩte hau na gĩcamio, na mwaga kũnjĩra inyuĩ thiĩ kũmũgaĩra mũgũnda. Wĩciririe atĩa ũkiumagara? Na wakuma woimagara rĩ, nĩ wahotire gũthomithia ciana, nĩ wahotire kwĩbanga maũndũ, ona wĩna kaploti ũgũrĩte. Weciririe atĩa? Nĩ Ngai wombire ũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrorwo na wĩcokie na thutha rĩ, ũine rwĩmbo rũrĩa rwa Reverend Rachel rĩ, wĩhũgũre rĩ, no wone haya, maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ndĩreka, haha hatirĩ ũhoti wakwa, nĩ ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No gakoraga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ wambĩrĩria kũgĩa na authority, nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩĩranwo atĩrĩ, kau nĩ kamũraini ka mbere, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩĩranwo atĩrĩ, ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kuma Jeremia 15 rĩ, gĩthomo gĩgũthiĩ gĩcenjetie kĩa Jeremia, na ngwĩciria rĩu nĩ taũkĩtwo. Haha rĩu Jeremia ũmenye ndarathaithwo. Ndiĩ kana nĩ ũmenyaga, nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga, na nĩ harĩ rebo ũkinyaga wĩtĩkio-inĩ ũkaga gũthaithwo nĩ Ngai. Akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ maitho matigĩtie kũhonoka. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ matũ matigĩtie kũhonoka. Nĩ ngũmũruta ũhoro wa kũigua, nĩ ngũmũruta ũhoro wa kuona, nĩgetha ataũkwo. Mũndũ ũyũ nĩ ngũmũruta ũhoro wa magũrũ, nĩ ngũmũruta ũhoro wa moko,
na Ngai nĩ ũyũ ũndũ ũmwe wa Ngai witũ ndanogagio nĩwe. Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wataũkwo atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ weciria atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Na Ngai no akũrute kĩga kĩmwe agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga, kĩu kĩngĩ agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga tondũ ndanogagio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio nĩwe na ndakanogio nĩwe. Ngai akanogio nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tondũ wagĩkanio ndũraigua na werwo ndũrerĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ kwa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Umenye chapter ĩno ĩkũraihu mũno. Ũngĩtara kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1, na rĩu haha rĩ Ngai nĩ ataũkwo nĩ Jeremia ona emwĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amwĩra ũkĩra Jeremia ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro. Ũguo ndarĩ araigua na ndarĩ aranogio nĩ Jeremia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩho ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Ngai ndaranogio nĩwe na nĩ ũĩ. Tarĩu ira githĩ ndũrehirie tũkĩaria ma. Ira githĩ ndũrekire ũndũ tekũgocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro nĩwe na ndananogio nĩwe. Arairirio ngoro nĩ waganu ũcio. Arairirio ngoro nĩ mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ o hĩndĩ egũkinya gũkunye akwĩre ikũrũka wone ũrĩa ndaninire Sodom na Gomora. Rũthĩrĩria wone ũrĩa ndaitĩrĩirie bũrũri ũcio mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ kamũraini gakana, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ikĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu, o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtigaga kũmba mwana na ũnyite wega? Mwana waku na angĩhĩtia ihĩtia rĩrĩkũ rĩ, nĩrĩonogagio nĩwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio nĩwe. Ona warakara ũmũcokagia na njĩra kahora kahora. Ndahũthĩra mũtumia tondũ athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩtwĩtuaga twĩ hinya mũno. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũgĩ wĩtĩkagĩra kuona mwana wake akĩnyarirĩka? Ũthiaga ona wakora nĩ ahĩtĩtie rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamwarĩria, ũkamũmbũra ũrĩa kũmbĩtwo. O rĩũmba rĩu rĩticenjagio tondũ no mũmbi wa nyũngũ ndacenjirie rĩũmba. Ũkamũmba rĩngĩ ũkamwĩra kababa, na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gĩjim thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩruo nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ, nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ũmbe mwaka mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera,
akiona rĩũmba rĩrĩa nĩ rĩharaganire no o rĩũmba rĩu no rĩo rĩombwo nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku marutĩrwo wĩra nĩ Ngai, nĩgetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene, tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma, Saitani amaharũkia mombe ũrĩa arenda, Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ, ariũ na ithe witũ. Kũruta mũndũ aca, nĩ ũgathomithio ũkomborwo rĩngĩ na rĩngĩ, ũgacoka rĩu ũkambĩrĩria gũturwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho makona, matũ makaigua, mwĩrĩ ũgatuĩka hekarũ ya Ngai na ũkagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩikũrũka, na nĩ maitho mathi kũhonokio, nĩ maitho mathi kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire, o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Turaragia na Reverend Rachel ngĩmwĩra, na tondũ mũndũ nĩ oimagaraga rĩ, ingĩgagũtigĩra kĩgongona gĩkĩ thiĩ ngambĩrĩrie kĩngĩ rĩ, mũndũ ndaingatagwo kanitha. Tũraria ũhoro ũcio mũno, mũndũ ndaingatagwo kanitha, mũndũ ndarũgamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andũ mĩeri 3. Ũcio nĩ watho wao. Na tũratheka mũno he karĩo kanyamũ korire, kanyamũ ũguo gakĩũra kanitha, kĩhunjio gĩkĩagĩra mũno. Ũrĩa wakwahĩte agĩgacokia. Nĩ tũrathekaga nĩrĩrĩa kanjĩraga atĩrĩ, na rĩu tondũ nĩwe wanjĩrire ndikanaingate rĩ, ũrĩa woete ndona nĩ acokia ndĩmuonaga akinyaga kanitha tene. Ũcio nĩguo wĩra. Ũcio nĩguo wĩra, ariũ na ithe witũ. Nderebu-inĩ ya kũrutwo ũhoro wa maitho kuona atĩ ti itherũ rĩũmba rĩrĩa rĩtiuma na nyũngũ njega, no o rĩũmba rĩu, o moko macio nomo matũma nyũngũ ĩyo yagĩre. Mwene rĩũmba na mwene ngari ĩyo ya gũthondeka rĩũmba kana nyũngũ ndathire gwetha rĩũmba rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũrĩ handũ ũgeragĩrio gacĩra gaceke, ona nĩ mwana waku akĩroka, na no cio rĩ, arenda kũng'aũrania, arenda kũnina wĩra wa Ngai. Ũgacokio Jeremia 18, rĩũmba rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtũma ũkaheo muoyo nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndũrabatara gũikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ, ũrabatara kũrora mwana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, mbere na thutha, ũkamenya rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩombũrwo nĩ ũrĩa mũũru. Arĩũmba rĩkĩra roho wa ũici thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na mũndũ ũcio akaroka tene na akambĩrĩria kũina rwĩmbo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Ĩrũthiaga atĩa? Bwana asifiwe sana.
ndurabatara guthi kwa neighbor hau mugaragaria wari ubari hau uturagwo piu ni mwana waku ukarakara piu no kaigwa ihi mwana ucio ni ahitiria gacoka rucio ukahuruka ona mukambia gutheka agakwira mami ni shetani alikuwa ameniingilia sasa utafanya. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ubi wa nyugo tutikae ku uria twanamenyera tamenya kana wi mubiku we thiini waku nigetha maitho maku maikurukio ngurumo mahingurwo mambe mone tiri ndona cenjia riũmba ritina cenjia ngari yakũmba ndĩna cenjia ona mũmbi ndana cenjia. Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jeremia akĩrwo aikũrũke athia kaiguithĩrio ũhoro kũu kwa mũmbi ũcio wa nyũngũ arorete ũguo nake agĩathĩka na akĩigua mũgambo wa Ngai itanjĩra atĩrĩrĩ wirigĩte kuohera mwana waku rĩ wirigĩte kuohera your sister rĩ wirigĩte kuohera your brother rĩ wirigĩte kuohera mũrataguo rĩ githĩ ndũtũraga mũkuĩte nĩ ũmbi wa roho mũru waingĩrire thĩinĩ wake nĩgetha akũhĩtĩrie mũmbũrĩ mũmbe rĩngĩ no mwĩre mwana wa ithe witũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũkuhĩ yes nĩ rũkuhĩ mũno rũrabatara andũ maiguane nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio waku mwanake ũcio waku twana twaku tũrĩa tũnini. Bwana asifiwe sana. Your sister ona nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa you uncle you aunt tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharabainĩ na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ. Kĩũria rĩ githĩ ti kĩgeranio kana kĩũria ti kĩgeranio? Kĩũria nĩ kĩgeranio. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩrĩrĩ o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Uririkane kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli akĩra Ngai niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa. Hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya Musa niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ wamanina-rĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona na nĩguo macio nĩ mathaithana
maguthaithanirira kirindi. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ombĩte thĩinĩ wa Isiraeli? Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ. Ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu, ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu, atĩ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ. Rĩu nĩ kĩũrio atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda, tondũ niwe mwene hinya na niwe mwene ũhoti. Ngai ũyũ niwe mwĩhokeku, Ngai ũyũ niwe mũthingu. Nĩ ũĩ onawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ, ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ, warĩcokirie raini, tatara gacĩra karĩa wagereire. Ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ? Tatara tũmaũndũ tũrĩa wekaga, ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ? Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa, torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno ũyũ nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo, ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kakwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe? We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenya na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, hĩ, onani nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atĩ nĩ niĩ itarakaraga, atĩ nĩ niĩ itanyuaga njohi, atĩ nĩ niĩ itekaga maũndũ moru, atĩ nĩ niĩ itarakaraga, nĩ niĩ itarumanaga, atĩ nĩ niĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ, na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩa kũgiaga ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ? Ũkaregenyũka ĩ? We rũcinĩ wĩna gĩthuri gĩa kuoha njuĩrĩ, hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba, rũciũ wĩna gĩthuri gĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tutigane na ũcio ĩ, wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia ĩ, wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio rĩ, nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ tomo mendagia indo cia magendo? Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo? Ũrutaga wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ moko macio tomo mahũraga cũcũ ũcio ũroraga na makamũkunya? Githĩ timo matigire magĩtuĩka ma kũmũhoyagĩra na ma kũmũrathima? Githĩ kanua kau toko karagia ũũru? Kanua kau gakĩũmbũrirwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kombũrirwo gakĩũmbwo rĩngĩ, rĩu gakĩeherio irumi. Karagia cia Mwathani na gakĩgĩa na rwĩmbo, atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ wewe ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ũrorete ũguo,
ukoigana kaiti theru Jesu ni agurire mwathani aroto igwirira tha ni umenyaga ona we ni kumbwo umbitwo ringi ni umenyaga mumbi wa nyungu ndanogetio niwe. Bwana asifiwe sana. Githe ti kumbwo umbitwo ringi muno na mwaro wa ithe witu. Githe ti kumbwo umbitwo ringi ndungata na ngomba ya wira wa Ngai. Kai kwi mundu wari muceri tawe. Ai, kwanja gutakire mundu wari mucori tawe. We mucori we. Wari mucori. Ngai witu ni atuigwirire tha. Ngai witu ni atuhe hinya. Githio nawe ti kumburwo umburitwo kombo ringi. Ingira andu mandike tumawathe twao haha ri, tumauru turia maneka ri, ai niko makonge maka. No ni kuri hinya umburaga ukomba ringi. No cio niguo huthikite iguru riaku. Ucio niguo guthikite iguru ria muturire waku. Menyo nawe ndwari mwega. Ngai akira Jeremia ikuruka na kuu nikuo ngakuiguitheria uhoro wako. Jeremia nake akihinguka maitho akiuria kiuria, githia andu a nyumba ya Isiraeli ndingikimwika o ta uguo mumbi wa nyungu arekania riumba riu riake, tondu Ngai uyu ni mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Githe ndingimwika o uguo ari na rithe witu. Ukiroraga ni uri wamenya kwi mundu umbaga ukamwita mugaikara nake ukamuthomithia wira wa kwendia material, ukamuthomithia wira wa kwendia cuma, ukamuthomithia wira wa kwendia rangi, ukamuthomithia wira wa kwendia sausage mukiriaga, ukamuthomithia wira wa kwendia migate. Bwana asifiwe. Ukamumba no koigaga na ngania ini we ndoi kwendio naki, ni we na ndoi kwaria na customer. Ukigiria umbi wa biashara thiini wake, rucia karoka tene agoka kaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agikuroraga uguo na renda guthi na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No niwe murutire wira, ndukaire ngoro. Gitina gitifuthaga gitafuthetio. Ngai witu ni mwihokeku. We ndungihuka na ndungithira. Ngai akiuga atiriri, inyui andu a nyumba ya Isiraeli githe ndingikimwika o ta mumbi ucio. Uguo niguo Jehova ekuga. Atiriri, o ta uria riumba riu rionagwo ritarie, rionagwo ritarie guko-ini kwa mumbiri, uguo noguo na inyui muonagwo muhana mwi moko-ini makwa, inyui andu a nyumba ya Isiraeli. Uguo twi moko-ini ma Ngai ri tutire turombika. Hallelujah. Twi moko-ini ma Ngai ri tutire turatuika akamirike kukona. Twi moko-ini ma Ngai ri tutire turahotanirwo. No tondu twi moko-ini ma mwene ithui, Ngai uyu ni egutuhotanira. Bwana asifiwe sana. Tondu twi moko-ini ma mwene uhoti, Ngai uyu ni egutuhotanira. Ngai arotuteithia ariu na ithe witu. Ngai arotuhotanira ariu na ithe witu. Mwene uhoti arokuiguirira tha. Urokorwo wi moko-ini ma mwene hinya, wathie kuma njaga kumba ringi, wathie guthukaga guthondeka, wathie kuharaganaga gucokaniriria, tondu ni Ngai
Rekei twitikire kugwa moko-ini ma Ngai. Daudi akiuga ndeririria kugwa moko-ini ma Ngai uyu, tondu ingigwa moko-ini ma andu ni thina, no ingigwa moko-ini ma Ngai ni maritha. Ona nyumburitwo na nyumbitwo uru moko maya ni mekunyumba wega. Bwana asifiwe sana. Tureririria kugwa moko-ini ma Ngai nigetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega. Ndũgakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo. Ngai nĩegũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. No taũkuona ũmenye wathiĩ kũregenyũka Ngai agagũcokia raini. Woima ume wega-inĩ wa Ngai tondũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, Ngai agakwĩra mwana wakwa ũmĩrĩria. Kĩgeranio gĩgoka ta gĩkĩ gĩokire kĩa Jeremia. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, ũrio kĩũria. Kĩũria kĩrĩa worio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgeranio. Kũrĩ ũingĩragio kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. Menya wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. No kena no canjamũke nĩ gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũkũmbi. Nĩ kũrĩ wĩ kĩũria-inĩ na wĩ kĩgeranio-inĩ kia maundu matiganite. Kena no canjamũke nĩ tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ arathamaka igũrũ rĩa thĩna ũrĩa wĩ naguo. No thĩna ũcio ndũgakũmbũre ume wega-inĩ wa Ngai. Reke ũkorwo wĩ wa gũkũmba wega, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nyũngũ ona yathũka, mũmbi wa nyũngũ ndanegenire. Mũmbi wa nyũngũ ndarakarire. Nĩamenyire nĩ nyũngũ yathũka wathani wayo wĩ moko-inĩ makwa. Hinya wa nyũngũ ĩno wĩ moko-inĩ makwa, no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai arokũitũgĩria na gwĩke maũndũ mega. Na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti. Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe gĩkeno. He maũndũ makũrakaragio koima ũmbi-inĩ wa Ngai. He maũndũ makũragaga ngoro, ũkaria ũru ũgakora nĩ umire ũmbi-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩcokia, nĩ tondũ wa mĩrimũ na nditi na mathĩna. Ndukae kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathĩna marĩa makũrigicĩirie. Menya atĩrĩrĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ Ngai wĩ moko-inĩ make. Tondũ nĩguo erire Musa. Ngurie kĩũria. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio, o ta mũmbi ũcio. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ. Hau nĩho ndĩrenda tũnyite mũno. Atĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩhoko, muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa. Nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo kwĩ hĩndĩ ona tuonagwo tũhana gĩko, nĩ kwĩhaka gĩko hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Ngai tũkoragwo tũrĩ o moko-inĩ maku, tũgitĩre tũtigakue premature death nĩ tondũ wa mawaganu maitũ.
Ngai turekere twi moko-ini ma Ngai. Uguo nikio tuthiaga kurumana ukemenya no geta ukaigua na nindahitia. Ndikubatie kurumana uguo, ndikubatie kwaria miario ya urimu, tondu uri moko-ini ma Ngai agagucokia raini, akwira we mundu ndarakaraga uguo. Ngai witu ni mwihokeku. Na by the way, ndukanone totigitwo thutha, ndukanone totigitwo thutha, tondu ngitengerania na mahinda ugutengerania na mahinda mene, no gukua mahinda mene maku mambaga kuigwo pending. Na nikio waigua mugikuhe andu igaga ati na tutikuhuthira thimu ciake, tungiaga kuhura mbira wi kihiri ni ukahura wi guka. Ndiu kana wanaigua uguo, tondu ni turathie tukaga ugi wa maundu na umenyo, tugatengera kuri Ngai, na twatengera kuri Ngai niho tukafail. No ungitwarana na Ngai uthiaga kahora kahora, ona ndwigumagira. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ndwigumagira. Menya wi moko-ini ma Ngai, itikira gutwaranwo nawe ni Ngai, itikira kumirania ngoro na Ngai, itikira gukorwo wi Muisiraeli moko-ini ma Ngai, tondu Ngai no aritigirira na woimira. Ngai no egutigirira ni agutoraniria, na tondu twi moko-ini maku Ngai, tuhana Isiraeli, tutigithukanie na ikuũ ici, tutigithukanie na ruo ruru, tutigithukanie na mathina maya. Ngai akoretwo agithomithia muno uhoro wa ndigano cia ruo. Ngeciragia ni divorce letter. Ngonio ni wona acio ni matigana, ni wona acio ni matigana. Ngithaitha Ngai ugekora ni uratigana nginya na ngurubu iria muhoyaga nayo, ugekora nginya ni harutwo mundu woro-ini agathia agathira. Ngai ni atuthambia na atutherie na atumbe ringi, ni tui ni tuhiteirie Ngai. Ngai atumbe ringi. Ngiciria ni divorce ngiambiriria kuga ndarugama na ihiko, Mwathani Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ihiko, ngĩrwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno. Uririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragio ta mũndũ, ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ, ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawatho maingĩ na gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana. Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano, ngirũ ĩno nĩ ndigano irorete kũrekererio thĩ, tondu mĩciĩ nĩ yaganĩte. Mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya, ũtukũ agacoka kwa mũrũme. Mũrũme arahũra ũmaraya mũthenya, hwaĩ-inĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama. Nĩ ngũrekereria roho wa ndigano. Ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai, we nĩwe ũthũire ndigano, we kwanja rĩ ndũngĩrehe ndigano tondu nĩ ũthũire ndigano. Kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ, ti ũguo ũreciria. Anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ, metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũgwati ũgĩtigithũkanio na your brother in law wendete, your son in law wendete, nĩ tondũ wa waganu. Aciari nĩ macaĩte nĩ ciana ciao gũkua, no tũtiramenyete nĩ ndigano ĩho ĩrekereirio nĩ Ngai. Ndigano ya ruo, divorce ya ruo, tiga ĩno tũĩ yarĩtio ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ruo Ngai arogũtigithũkania nayo. Ta njĩra ũkĩeherio kana ngĩeherio,
nĩ tondũ wa marakara mei ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiikane twanyitanĩra. Nĩ ũhoro wĩruo na ũhoro mũhithe mũno. Ta njĩra athuri a rika rĩaku rĩ, ũiguĩtie igana makuithĩtie aka a ariũ ao. Ũiguĩtie igana makuithĩtie ariũ ao. Ndiroĩ nĩ ndigano Ngai arekereirie. Ndireciiragia Ngai aranjarĩria ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia. No Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ kĩruo, gĩkuũ gĩthĩna ariũ na arĩ ithe witũ. No twathaitha Ngai twĩtĩkĩre kũmbwo rĩngĩ ũmbi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ airĩtu aigana makuithĩtie athuri ao marĩ anyinyi mena kana kamwe kana twĩrĩ? Ũreciria rĩu nĩ ruo rũhana atĩa? Mũtumia akĩrĩra nĩ akuithia mũthuri, mũciari ararĩra nĩ akuithia mwana wa mwanake. Kĩrĩro kĩ handũ hothe. Aciari a mũtumia no mararĩra nĩ tondũ mũirĩtu wao nĩ arakuithirie mũthuri, na nĩguo maronete ikarĩte wega. Kĩrĩro gĩkaingĩha. Rĩrĩa Ngai arangũrĩirie roho ũcio wĩkuo na nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaithana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua na gũthaitha Ngai athaithĩke. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe ma mĩthemba yothe ma thĩnjo cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo. Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno. Mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu kwaragia nĩ gĩakwa. Ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko waigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya waigua mũgambo. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue. No mũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua, nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩikare wĩiguĩte. Na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ aroiga Isiraeli rĩ moko-inĩ make. Githĩ toeke narĩo o ũrĩa ekwenda. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thaitha Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra niĩ nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tondũ erĩtwo athure maũndũ matatũ. Tondũ atwarirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thĩinĩ wa itũra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ona nona. Akĩambũrũrũka. Akiuga hihihihihi. Itonga itia gĩthũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩhota atĩa mũndũ mũgima gĩtonga na nĩ mũndũ mũgima. Ngai akĩaria akoragwo agĩtwarĩria ithuĩ. Akoragwo agĩkwarĩria we ta ndungata yake. Ngai agĩtũma na akoragwo akĩndũmanĩra niĩ.
na agakorwo agigutumanira we ni tondu wotugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha, ari na rithe witu. Hallelujah. Kamuraini kamugwanjero igatiriri thiini wa Jeremia. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu o kuri o na tatiga kalahitia. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni athamaki. Bwana asifiwe sana. Ni kuria guthamakagwo ni athamaki wa kwahura andu akuo na wa kunanga ona wa kunina nari. Ndikore muthamaki wa kwahura andu. Na haha nitukwenda tuhoe muno. Muthamaki wa kwahura andu. Ngai ndugatuhe uthamaki wa kwahura andu. Ndukanarekereria bururi wa kwahura andu thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ukirai muthaithane muthenya no tukumukiriraga na kigi. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kunina nari. Ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo, nie na nie ningericuko ndige gwika uru ucio njiriire gwika. Ngai ni tuheaga ihinda ringi tondu wi Ngai. Urutani uyu ni waku Mwathani, na wigocithie naguo. Mutigakene, mutigacanjamuke, mwiriganirwo nigetha tutikanaheyo muthamaki, tutikanaheyo muthamaki. Maandiko moiga wa gwika atia? Maandiko maroiga atiri Kamari-ini ka mugwanja tareke ngucokerere. O hindi iria yothe ingiaria uhoro ukonie ruriri ona ruriku ona kana ukonie kundu ona kuriku kuria guthamakagwo ni muthamaki wa kwahura andu akuo. Kwahura ni kwamurania ndusikabugi. Aya ni athaka, aya ni acongi, aya ni atongu ndikumenda, aya ni athini nio ngwetha nigetha hote kumatha. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kunina nari. Ruriri ruru rwatengwo na ruriri ruru rwinangwo. Na wandike ndetio muthe hau maandiko-ini maya. Ruriri ruru rwinangwo na ruriri ruru rwahurwo. Ruriri ruu o ruu njaritie uhoro waruo rungikagaruruka rutigane na uru waruo, rutigane na uhoi wa mihianano waruo, rutigane na umaraya waruo, rutigane na uhoro waruo wa kwiyenda na kwiyona. Bwana asifiwe sana. Nie na nie ningericuko ndige gwika uru ucio njiriire gwika tondu Ngai kuherithia andu thiini ona ta wa bururi-ini wa Kenya aheanaga muthamaki muru. Uthamaki ugathuka ukamuhatiriria na wandu hindi tondu matindu mangihota gwika makanyiha magathaitha Ngai uru ucio Ngai agoka akaũthengio. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ andũ a gũkena mũno na tũtirĩ andũ a gũikara tũtukĩtie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ andũ a kwambũrũrũka mũno na kũrĩrĩmbũka mũno, no tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua to arakĩigua, no nga gũkĩrĩ na thĩna ariũ na ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma. Na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamũkaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo, na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo ikũrũke nĩgetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nĩgetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nĩgetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute, amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tukiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tutiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga. Korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye na nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Tarĩu tũrorete kũhandĩrwo ofa ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe ũũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia, ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta. Ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũũgĩ no taũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca,
we ina rwaku ri kigenagio muno ni andu aria menyeraga inyuĩ kwanyu mugaga guteng'era kana kweng'era kana guteng'era andu aria mateng'eraga andu aria uguo mundu na ngerigia atigagirira ni arikia rugendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio ni uri wanyita namba imwe as long as ni ndateng'era ndarikia laini ya mwisho na matikuaga ngoro ona endu gakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akurathime na gwike wega. Ngumutiga moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari kigongona-ini kia uthingu na utheru na uhoro wa ma nigetha tutwarithie na mbere na turute urutani uria Ngai ekirite thiini wake. Ni ndona ni guteng'era kweng'era ni amoiga kweng'era guteng'era ni kweng'era guteng'era kuhanyuka ngana kuo ni kaundu guteng'era no nginya wikire ka kiria haria. Ngai witu ni mwihokeku. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you.